Thengi muno Muriuki wa Muchoki na Wambuya Macharia ndi guku tauni ya Nyahururu na guku hangiri ni stage imwe ya andu ikuagirwo ni andu a nduthi na tukiri ha tukirunga ciigi ndereti iria itemanitio thiini wa bunge ya Senate igi ukuramati wa kana uhoro wa kuregulate biashara ya ukui wa nduthi na tukiri ha na amwe aria magikuaga magitwire hihi ni moi horo wigi ndereti ino kana hihi ni moritu mariku mahitukagerera kana ndereti ino irahutia moritu maria mahitukagerera hihi gunyitio geni guku ni kwa Inooro TV tafari ni uge waku ino ambia na marito mako marito makwa ni Simon Mwangi kana Barikiwa na ndutaga wira uyu wa gukua na boda no hari undu tumakitie muno tondu muturire ni rituhite muno tondu ona gutuika thirikari ni yahinguririe uhoro wa boda thiini wa Kenya twambirie kutaira ucio ni tondu wagi wa mawira thikũ icio tutire baida turona na kiria gitumakitie muno ni uhoro wa maguta guikara makihaicaga tondu maguta matua kuhaica mahaicaga na mbeca nyingi gukira uria maguaga tondu makigwa maguaga na ciringi 2 no makihaica mahaicaga na ciringi 10 kana 10 na kindu kana ciringi ringi 8 uguo undu ucio ni tumaga tuhatirike muno undu uria ngingi tumakitie muno na tukaigwa ni ugutuhinyiriria ri urihituka na tutingienda uhituke ni biru ino turaiguire ina iradutitwo ni mundu gwitwo Karware na turaigwa biu ni akuhinyiriria mundu wa kirathi gia thi na ithuĩ tweraga ati thirikari ino yoka ithuĩ nitwateithika tondu mutongoria ni ogire na kanua kanene ati thirikari ino ni ya mama mboga na mundu wa boda na tugiciria riu ni hindi ithuĩ twateithika no tuigua biru iyo yoka tukaigua riu ni gutuhinyiriria muno makiri nduthi ni mathomithitio ciigi ndereti ino ona tiri mundu uri uroka gutua gututhomithia ithuĩ maundu macio turamaiguira thiini wa radio na TV kana kuona magatheti-ini tuti andu turi turacemania tukorio kana ni wega kana ni tukuhota kana tutikuhota ithuĩ uria tungienda ithuĩ andu a nduthi maundu macio mothe turareherwo ri ti maundu mangihota guteithia tondu horo gwikira truck ringi truck urekire tutie ni mbia cigana truck ndaiguita na rumors truck gwikirithia ni kindu ta 10,000 ri na nginya cia kuria ndirona ri na nginya cia maguta rimwe tariu haora ndrugamite njikarite haha ndai kindu ta mathaa meri kuma ndoka ndirakuwa ona kihi ona mundu ona mwe ndirakuwa cia turaka nguruta ku haya undu uri ungi ni ndaiguire ati mundu aigire thiini wa Sako ri Sako ni kwenda kwa mundu withurire Sako ni iriku ukwenda kuingira ningi mundu uroka na Sako ri ni njagirwo kumumenya wega Sako ino aoka nayo ri ikundeithia atia kana ni yaki tuturatuigite thiini wa Sako ni kuri Sako nyingi tukoragwo twi nacio tata wa Sako na ni njega muno wajona ndi wayona ni njega muno na kwina Sako ingi nyingi agikorwo ni Sako ta icio cia kuiga mbeca ri iyo ni yakwa na ni kwiyendera nderire kuingira thiini wa Sako iyo no ici ingi cirarwa ati tufomu Sako ri tutie kuracimicio Sako ni kwenda kwa mundu uingire thiini wa Sako thengi muno goha tukinyia hau ni undu wa mahinda otogo ikigwa ni ati andu a nduthi matiri mathomithio ciigi ndereti ino na ucio ni undu uria wa bata muno mangienda wambe mekirirwo moke morio ciuria maheane mendekithia mao nigetha kamwira ndereti iyo ihitukitio na handu-ini ha Inooro TV tafari-ini ya uge waku kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.